Nĩ mweri ũmwe nĩguo kĩmera kĩa mahanda gĩkinye, na ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga kaũntĩ ĩno ya Trans Nzoia, thitoo cia rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB. Arĩmi aya mokĩte nĩguo magũre bataraitha ĩrĩa ĩrendio nĩ thirikari na thogora wa thĩ, no kwaya gũkorwo matigũteithĩka tondũ arĩmi nĩ aingĩ gũkĩra bataraitha ĩrĩa ĩkuo na ndĩngĩmaigana. Nimekaa hapa tangu jana, from yesterday jana tulikuwa hapa na leo asubuhi tumefika hapa, na serikali is not interested. Hata hii mbolea tunapewa labda ile iko kwa store tu, lakini na ni 20 peke yake. Trakta hailimi sahi kwa shamba, na sasa pia wakichelewesha mbolea itoke, ndio sasa watatuletea shida kubwa kabisa. Arĩmi aya mokĩte gwetha bataraitha thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio na aingĩ ao kũratuĩka matirĩ marahota kũnengerwo, na rĩu mararuta mahĩtia ũrũgamĩrĩri wa NCPB makiuga nĩ maroya ihinda rĩnene gũthũrima maratathi marĩa maroka namo kũrĩa marerĩkana makambĩrĩria kũheana kiumia gĩũkĩte. Niko na matumaini kuandikisha, sijui kama mbolea iko, sijaulizia bado. Rĩu arĩmi aya marenda thirikari yongerere bataraitha ĩrĩa ĩtwarĩtwo thitoo cia NCPB bũrũri wothe, gũkĩrĩkana bataraitha ĩrĩa ĩkuo ndĩngĩigana arĩmi othe, na no gĩcunjĩ kĩa 20 gĩgũkorwo gĩgĩteithĩka thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno. Mbolea tunasikia ni 20,000 na hiyo ya average ya 20 ni watu karibu 1000, of which inamaanisha first come first serve, wengine wataumia. Unaweza pata kwa 3000 badala ya subsidy ya serikali. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩ rũrĩtie arĩmi kwambĩrĩria kwĩharĩria kũhanda mweri ũkĩte tondũ nĩ gũgũkorwo na mbura nene ĩrĩa ĩngĩhokerwo mahanda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari. Kaĩ gũthigina.